Ona gutuika mururungano uyu wa aikaria muiga thiini wa kaunti ya Nyeri ni wa thayu, marenda watho mahoroherie marakara maria mari na mogoro. Daniel Mwangi, mwanake uria kurerikana woragithirio ni ithe, arari mwonjoria wa ukuru wa miaka 32 na atigite twana twiri. Aikari itura ni mamugathiriirie ta mwanake urari mwirutiri no tarari nothu na mundu. Mwangi arari murata wakwa hakuhi muno. Mwangi tuthomete nake na riria giko gikigekikire ntwaigure turi andu a muiga tunyititwo ni ruo muno, na wa mbere ni ngenda gucokeria Ngai ngatho na the DCIs to ni mararutire wira wao, tondu gwiciria tutari na DCIs gutiri undu tutingiramenyire ura gwathire, gutiri undu turoe. Ni njamba njithi iratutigire na maithori maingi muno na tikwenda kwayo ni gikuo gia kureherwo ni andu a family. Ona uthuthuria ugithiaga na mbere na gutabanio ni maabitha a borithi, muingi ndurenda aria maikitio ngono marekererio na bail, urenda maikare rumande nginya riria uthuthuria ucio karika na mahingurirwo thitango cia kuragana. Korwo no kuhoteke wendi witu ri ithu ndingenda mundu ucio kana andu acio marikio moke na guku, tondu ringi no maiko makirithire ti kuri ithwe. Uhoro uyu wothe wanjiririe mwaka muhituku wa 2020 riria Stephen Wang'ondu atuire itua ria kuragithia murwe Daniel Mwangi iguru ria ngucanio cia kimucii, gukirikana muthuri uyu ni agite na thirito wa wendo na mutumia wa murio, uguo agiciria kuragithia murio. Aheire ndereba wake James Mahinda wira wa kuraga murio na akimuhe deposit ya ciringi 160 ona gutuika iria ciarihitwo ni 20,000. Ndereba Mahinda ari hamwe na andu angi atatu makiraga Daniel Mwangi na njira ya kumutemanga na banga utuku wa gukia mweri wa Januari mwaka mweru mwena wa Muiga. Ndereba ucio acokire kurira mwena wa Githurai 45 kaunti-ini ya Kiambu, kuria araikirio ngono ni maabitha a borithi na nirio arahithuririe njama ino yothe. Ekwirwo aria mari rumande ni ndereba we mwene James Mahinda, Stephen Wang'ondu uria utumite aikaria muiga marurungane, Eddie Kariuki, Geoffrey Waturi na Charity Mushiri. Andu acio matikarekererio tondu ithue no mahota kuri nitwe kuri amwe ao manyitetwo mena mahinya mambia. Ithue mbeca ici tutire na tutiora tungiuga no ra tungihoya ni ati Mwangi agie justice yake. Maabitha a borithi ni marethana na mwekwirwo ungi uria uretwo Raphael Wachira gukirikana onake ni ateithiriirie hari njuragano iyo. Ekwirwo acio magakinywo igoti-ini tariki 26 mweri uyu thiini wa kaunti ya Nyeri, kuria mekuhingurirwo thitango cia kuragana. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.